Thutha wa bendera ici kũrehwo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru, ũndũ wa mbere uma gũcirathima na gũcihoera, igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ mũthikabu wa kanitha Gatoreki Diocese ya Meru, Selasius Mugambi. Na haha nĩho President Uhuru Kenyatta ũrĩa nĩwe mũnene wa mbirarũ anengerete gĩkundi gĩkĩ kĩa 19K Battalion bendera ici. Bendera ici igĩrĩ mahetwo, ĩmwe nĩ ya President na ya kerĩ nĩ bendera ĩrĩ na rangi wa gĩkundi gĩkĩ ũrĩa nĩ wa grey. Thutha wa kwamũkĩra bendera ici, nacio mbirarũ igathoitha nĩguo kuonania marangi maya barĩndi-inĩ yao rĩrĩa marathoitha. Kũheo bendera ici nĩ rũri rwa kũmatambũra na kũmatĩithia, na kũra gwa bendera ĩno no kũharaganie gĩkundi gĩkĩ kĩa mbirarũ kĩrĩa kĩeyũmbire mwaka-inĩ wa 2011 na kambĩ yao ĩrĩ mwena wa Nyali. Gĩkundi gĩkĩ gĩtigĩte Akenya mahingũrĩte tũnua na kĩmako thutha wa kuona makĩũmbũkia ndege rĩera-inĩ na ana ao makarũga kuma ndege-inĩ ici makĩhũthĩra maburi ma kũmbũka nakuo thutha wa ũngĩ makaranga thĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru. Ũgemu wa igongona rĩrĩ no ũcokete ũkanyitithio mwaki nĩ aini matiganĩte o ũndũ ũmwe na ikundi iria citungĩte nyĩmbo cia mambura ma jamhuri. O, gĩkundi gĩkĩ kĩa mbirarũ kĩa 19K Battalion kũnengerwo bendera igĩrĩ nĩ president nĩ kuga atĩ nĩ matĩĩkĩte mũno na kuonania atĩ nginya nĩ makinyĩtie gĩkĩro gĩa gũthiĩ mbara. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.